Amukira ngeithi utuku uyu wa tariki 2 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 mwihoko wakwa ni ati ni watidia thayo na ngatho muno makiria niguthii na mbere gutucagura guku ceceni ya Kameme TV. Ino ni baratha ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege na nĩ ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV oro ringi ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithu utuku wa umuthi ari muthenya wa mwambiririo ni tukoragwo tugikunengereria tabarĩra ĩno kuma rĩu nginya cirĩ handa thaa 4 cia utuku na yukaga na maundu matiganite maria tukoragwo tukuharĩirie twarikia gukunengereria mohoro ma maundu maria matinda makihanika. Ni tugucoka turike thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi tukorwo tukirongoreria na uteti uria ukoretwo ugithie na mbere. Kwina maundu meri makoretwo makionekana kwiyumiria. Wa mbere ni kuronekana kwina uteti wa icigo rahurwo na njira nene muno atongoria magithie kwaria kuria muingine ugakiigua ni mararia uhoro wigie uteti wa icigo gukuna na kuria na ningi kuri na uhoro wigi mainie na uteti wa tabarĩra gukorwo cikihana ta cirenda kuhuthika niguo kugeria kuhandu mwena umwe wa kiuteti kana hihi mwena uria ungi. Na macio nimo maundu maria tugukorwo tukiarĩrĩria utuku wa umuthi tukienda kumenya maundu maya marahuthika atia kiuteti na marerigĩrĩria kuhana atia. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri. Hatiri undu tangaja Kimani wa Ngũnjiri no na muthenya wa umuthi munini wa president mundu witwo Kithure Kindiki mwena wa Meru na thirikari iraitirira ciringi bilioni 49 kaunti-ini ya Meru. Koguo ni gukorwo kihutiriria uhoro ucio uria thirikari irahuthira mabilioni ma mbeca hihi kugeria